Gũkũ bũrũri-inĩ ikuũ cia ciana cia thĩ wa mĩaka 5 nyingĩ cionekaga mwaka-inĩ wa mbere wa mũtũrĩre wao. Hamwe na mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria ikuũ ici arĩ mũrimũ wa pneumonia na gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana, thĩna wa kũharwo ũgĩcoka na gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ igana, nayo mĩrimũ ya malaria na HIV arĩ na gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri 15 marĩa makoretwo na gĩkĩro kĩa igũrũ gĩa ikuũ cia ciana cia thĩ wa mĩaka 5 kumana na mũrimũ wa pneumonia. Dalili cia mũrimũ ũyũ ciambagĩrĩria na kũhaya, kũhihia na ihenya, mwana agakorwo na ũrugarĩ mũkĩru, noho agakorwo atekwenda kũrĩa ona kana kũnyua. Practices that will need to be strengthened to ensure that healthcare workers are doing what is recommended at facility level, including the assessment and management of sick children and ensuring that commodity availability is there and it's critical in our facilities. Mwaka-inĩ wa 2018 ikuũ cia ciana 9,000 nĩcio ciandĩkithirio bũrũri-inĩ. Thĩna mũnene marĩgĩtarĩ a ciana maroiga nĩ aciari kũhũthĩrĩria gũthiĩ gwetha ũrigitani rĩrĩa mona ciana ciao itaraigua wega mwĩrĩ. Let's continue to scale up the Ministry of Health interventions because timely intervention is key in saving lives. Embracing the hashtag no child should be left behind. Kũringana na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, gũtirĩ mwana ũbataire gũkua kumana na mũrimũ ũyũ nĩ tondũ no ũrigĩrĩrio na njĩra ya gũthingatithia ũtheru wa mwana, kuongithia mwana mĩeri 6 ya mbere, mũciari atigĩrĩre mwana nĩ aheo njanjo ciothe, noho kũhe mwana irio iria irĩ na indo cia kuongerera hinya mwĩrĩ. The only way we can improve outcomes for pneumonia is to tackle issues spanning the health system. The good news is that the majority of these solutions are low cost, but also high impact that can be practiced at every level of care. Thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya kũhũrana na ikuũ cia ciana nini na njĩra ya gũtigĩrĩra kũrĩ na ndawa cia kũigana ona indo cia gũthima mũrimũ ũyũ nĩguo kamenyekana tene mbere o hatĩrĩirie mwana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.